twe county-ini ya Tharaka Nithi na gukuria kurathie na mbere ni ati andĩki akaru kuma ministry itiganite matongoretio ni Karanja Kĩbicho ni makinyete guku na uria kurathie na mbere ni ati marathiuruka makiroraga mitaratara ya uthii wa na mbere iria iratwarithio ni thirikari nene na oho tondu governor wa Tharaka Nithi eguku na munini wake na mubunge wa county na abunge guku kwina mitaratara oneria iratwarithio na mbere ni thirikari ya county iginonyitaniri wa thirikari nene no thengia yoguo hena uhoro wa kindu gigwitwo kuonania hinya wa thirikari guku matura-ini koguo ni gukoretwo na miario ya ati thirikari ya Uhuru Kenyatta ndikoretwo giteithia aikari a gitaro giki na koguo icera tariri ni ria bata muno ungirora na maitho ma kioteti tondu ni ronania ati thirikari ya President Uhuru Kenyatta ni rageria gutigirira ati mitaratara yothe ya uthii wa na mbere ni ratwarithio na mbere na kungikorwo igirugamite ni gukorwo ikirumirirwo no thengia yoguo uririkane ni kuratuika ati President Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gucera gitaro giki ya gatagate muno guku kirema-ini na koguo andu amwe no marore kindu gigwitwo icera riri tare kuhaririria kindu gigwitwo njira mbere ya mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta gukorwo agikinya nigetha agiuka handu harari na barera kagwo ikorwo ringi ni rikite na gikorwo ndirikite ikorwo ni rathie na mbere ni njo kuma haha turi muno ni tugukorwo tugithie kuria chuka ni ndiramenyithio kan tumenyithitio twarora mutaratara kana mwifangire ya uria maundu megukorwo magithie na mbere ni gugukorwo na miario igukorwo ikeririo muingi kana kindu gigwitwo baraza na riu hau tuhota gukorwo tukigwa ringi maundu ringi utetio kiyumiria kana maundu makonainie muno na wira uria thirikari ya mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta ireka minister kana andĩki akaru aria othe meguko ni makirite andĩki akaru 10 koguo ikonania hinya wa thirikari kwina governor munini wake na abunge othe amwe no wa Tharaka Nithi ona ni mekinyitie magithiuruka hamwe na thirikari igakorwo igituma bica nene muno kana bica ina hinya muno ya ati thirikari eguko matura-ini na ni mararumirira gutigirira ni mamenya undu wothe uri urekwo na thengia gutigirira ati ni mamenya uria kurekwo mitaratara ya uthii wa na mbere muno iria yarugamire tondu ndaigua na guku ingi yanjitio miaka ya tene mbere yona mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta kuoya wathani no meguko gutigirira ati ni marumirira mitaratara iyo ni yathie na mbere kana ni yarika nigetha riria President Uhuru Kenyatta egukorwo agiuka no akihote gukira andu twikite ona kana turekona tondu ririkane ni kwari na inegene muno gitaro andu makiuga ati President nitahuanire takiriganirwo koguo ni icera rina bata muno gutigirira ati muikari wa Tharaka Nithi ni igwa thirikari ya President Uhuru Kenyatta niramuthikiriria niramuigua na niramurutira wira uria amathurire kana athurirwo President Kenyatta athurirwo ekire andu aguku na gitaro giki gaucokeria studio kuma county ya Nyeri menyerete gukorwo ndi kuria county ya Nyeri ndi Tharaka Nithi umuthi no kuma guku county ya Tharaka Nithi gaucokeria studio ni njitagwo Martin Munene na Emilio Murithi na tugakwira ati tugukorwo tukirumirira ikinya gutigirira undu wothe urahanika guku miario yothe irario guku we mwiroreri wa Inoro TV ni ugukorwo ukimemenya.